Rĩu twambe tuge atĩrĩrĩ, mwambĩrĩria wa wĩra ũyũ nĩ Emmanuel Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩra mwega ekĩrie thĩinĩ witũ ndũgathira. Tũgũtũra tugaga atĩ nĩwe wekĩrie wĩra ũyũ, na tũgũtũra tũmũgocaga ona thũ cioka, ona mũtĩ wambĩrĩrie gũtemwo, mũtĩ mũtĩ ũyũ ndũngĩtemeka, nĩ tondũ mwambĩrĩria wa wĩra ũyũ nĩ Emmanuel Ngai hamwe na ithuĩ. Tũthiĩ mboya witũ. Ĩ mwambĩrĩria wa wĩra ũyũ nĩ Emmanuel Ngai na andũ ake, ũcio nĩwe wambĩrĩria na ũka ũrĩkĩrĩria. Ĩ wĩra mwega ũrutĩtwo ngoro-inĩ yakwa, wĩra mwega, wĩra mwega Jesũ atuĩkĩte mũnyeni. agatũgitĩra agatũhe mĩhũmũ mĩega. Nĩ wĩra mwega mũrutĩku ũguo tiga kũmaka andũ kaigua wĩna thĩna oro hanini. Ndĩrenda nyambe ngũririkanie ũhoro wa gwĩkĩra rũgambi rwa rwĩmbo ĩnĩho hau rĩu tũrĩ. Kwira wikire na ciringi ĩmwe tu ukorwo ukinjikia mbere ona ni njigue wega ati ndina masabiki maratwirorera na maendete rwimbo rwa Martin wa Janet. Koguo na ihenya tucokererie na our doctor. Neho hau rĩu tũrĩ nĩ tũririkanĩtwo tuĩka Jonathani na niĩ nduĩke Daudi twĩtanĩre tũtũrie thayũ. Njĩtagwo Martin wa Janet. Rwĩmbo rwa nĩ tũririkanĩtwo tuĩka Daudi na niĩ Jonathan. No ngũhoe wĩkĩre thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku nĩgetha arata aku makaigua atĩ tũrabatara thayũ na tũrenda ũtuĩke Daudi na ũrĩa ũngĩ Jonathan twĩtanĩre tũtũrie thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Ũkũhihinya star 811 star 335 hash. Ũkũhihinya star 811 star 335 hash. Wahihinya thimũ yaku ndemwa icio ũkuona rwĩmbo rũrũ rwaingĩra na nĩ ũgũtuĩka Daudi na nĩ Jonathan twĩhĩtanĩre tũtũrie thayũ. Ĩnĩho hau rĩu tũrĩ nĩ tũririkanĩtwo tuĩka Jonathan na niĩ nduĩke Daudi twĩhĩtanĩre tũtũrie thayũ. Haya, thank you wacira wa kũrĩa Kĩrũgũya, asante sana uko wĩ mĩtambo-inĩ Ngai arokũrathima. Mũndũ ũgwĩtwo Mwaũra Ngai arogwĩka maũndũ mega wĩ Mambatha ũranjĩra kũu guothe nĩ tune na Ngai akũra arathime Kameme na arathime Kĩgoco Live, asante sana. Hena mũndũ ũngĩ wanjĩra Martin wa Janet tũnengererie Bishop athiĩ na mbere ũhoro ũrĩa enaguo tũtirenda gũkoma atarĩkĩtie na niĩ ndikwenda kwaria rĩngĩ. Karibu sana our Dr. Bishop JJ Gitai tena tena. Thiĩ na mbere na ũhoro. Hallelujah. Yes. Tũthiĩ na mbere. Tũthiĩ na mbere. Nĩ kesha. Rĩu githĩ tũtigũgĩthiĩte mũno. Biũ. Atĩ mũtĩ ũyũ rĩ. Mũtĩ. Nĩ ũtemwo. Ĩni. Ta rĩu nĩwona Pastor Mũrĩithi ũguo aigana? Kũrĩa andũ mamuona makona mbaũ ndaihu. Cingĩatũrwo wega. Ũyũ angĩatũrwo wega no aume thiri. Mbaũ ĩrĩa nyoroku. Ya thiri no aume cia tu. Na kĩara nĩ ano nĩ tondũ nĩ gakuhĩ no kaume tũpira tũpilas tũrĩa twakũhana ũguo mwena. Tũtũ twagũtega itugĩ ici itegagwo na kanitha gatagatĩ. Ĩni Alan. Rubu tondũ nĩ gakuhĩ. No kaume na nĩ tũingĩ. Tũingĩ tũtungĩ tũingĩ tũngĩrekwo wega. Ona kũrĩa angĩ makuonaga makona wĩ ngũingĩ o twa macakaya. Aya. Ũngĩrengwo itumbĩ ũguo ũtegũcĩpwo na mekeharĩria. Atĩrĩrĩ tondũ wa mahinda Martin twĩre. Na nĩ twarĩkia nĩ tũhũthĩra hakiri no nginya twĩkĩre tũgĩethaga kang'otore. Nĩkĩo ndĩragwĩtĩkĩria. Atĩrĩrĩ mũtĩ ũyũ maandĩko maugire thĩinĩ waguo kwĩna nyoni cigĩte gĩtũro. Ũguo ciaranagĩra kũu. Kwĩna nyamũ ciĩyũaga. Ndakũra to nginya ũkorwo wĩ celebrity. To nginya ũkorwo wĩ pilot. Nginya tũirĩtu tũrĩa wonaga tũkĩũrũria matumbĩ ũguo na meroni nĩ mũtĩ mũnene mũno. Mũtĩ ũcio nĩ ũrĩ kana karĩaga meroni icio korũragia. Ũcio nĩ mũtĩ mũnene mũno. Ndĩrenda mũndũ wothe kuma na rĩu akĩwalk bara aririkanaga Bishop JJ aratwĩrire niĩ ndĩ mũtĩ mũnene mũno na thĩinĩ wakwa angĩkorwo nĩ wabondaga kĩongo gĩaku saruni ũkaingĩria kĩongo ũguo handũ ũkarĩha 50 kana 100 kana 2 kana 1000 kana 10 wewe mũtĩ mũnene mũno. Wĩna itũũro. Wĩna itũũro nĩ ũtũmaga mĩciĩ ĩngĩ ĩrĩo na ĩnyuo na kĩongo kĩu tu. Rĩu mũndũ wa kũguthũkĩra mũirĩtu ta ũyũ arenge kĩongo abuta saronist na njuĩrĩ yake nĩgetha ĩthondekwo he kambuni ya maguta marĩa megũthondekete mũtũ ũcio kwarĩo ciringi kana thumuni. Gwĩ kambuni ya njuĩrĩ njuĩrĩ ĩyo wonaga atumia mathogotetwo ũguo harĩ andũ na haha Rũirũ nyonaga airĩtu ta 2000 magĩcomoka gwa kambuni ya njuĩrĩ hau mandĩkĩtwo na gĩtirĩ kĩndũ kĩngĩ haha kongo gaka tu nginya haha. Mũndũ ũcio na kũndũ rũu ndũngĩwĩkaga na arĩhagwo rĩngĩ 1000 kana 3 mweri no nĩ arĩ cia salon agekĩrwo gacuĩrĩ kau. Ũcio nĩ mũtĩ mũnene mũno. Wagĩrĩire kũmenya thaa ici kana ũthiaga magũrũ kana wĩ kazi mtaani, vijana mtaani, na hau ũrĩ noho macindi cihĩtũkagĩra gĩtheria bara ũkĩhingũraga gĩko. Ririkana ndakwĩra atĩrĩrĩ, wĩ mũtĩ mũnene mũno, ndwagĩrĩirwo kũ give up ũtarĩ wakinya kũrĩa ũkomaga ũkarota. Oh God. Ona korwo gwakĩka atĩa, ona korwo ahika ũgĩteagwo, ona korwo ahikania magĩthiaga, you should not give up. Ngai witũ ndarĩ mathĩna na weakness, nĩ atũĩ mũno. Ngai akoragwo na thĩna na commission. Andũ arĩa me weakness nĩ ahũthĩrĩte mũno. Musa ndoĩ kwaria, Nehemia, Jeremia the same. Na ndamaheire na matiameririo nĩ kĩũngũyũ nĩ ũndũ wa weakness. Mũremi tu nĩwe wameririo nĩ kĩũngũyũ. Ngai athĩnagio nĩ commission. Ndakũhe ũrarega gũthiĩ bus, ũka nĩ ngũkuonia. No ũyũ ũratondoira mũtafanya kazi naye. We wĩna mathĩna tu, nĩwe arutaga wĩra nawe. We ũtarĩ mũthomu, mũremi, atĩ ndakwĩra eka warega, ndakwĩra heana kĩna warega, nĩ akĩgĩraga. Ruta gĩcunjĩ gĩa ikũmi warega, nĩ akũhurunja. No weakness, Ngai ndarĩ agĩũo nĩ ũguo. Aca, aca, aca. No Ngai nĩathũire irimũ. Atĩ we ũgũtũmĩtwo ũke ũkuĩre andũ mũtharaba-inĩ, werwo nĩ caitani mũruge mĩgate. Ĩko Ngai arorire ũguo nĩ Jesũ na caitani magĩkanda ũguo. Nĩ cabaci makĩpakaga. Korwo amũrorire one agĩkinyĩrwo makinya ũguo mũgũnda. No Jesũ nĩ amenyaga biũ mũndũ watuona na caitani kĩrĩma-inĩ no ikwario. Hau marĩ nĩ maandĩko mataugaga. Mũndũ wothe mũngĩonire mwathani hau amuone ũguo no nginya angĩaririe. Aratwĩra nĩ mũhonokia na iyo matire na caitani harĩa. Ona ndonaga ndiaiguire ũrĩa maugaga, no ndonaga magĩka ũguo na iko ngĩmenya nĩ mĩgũnda maragaya. Mĩgũnda magayanaga. Ndonaga ngoma ĩka ũguo na mwathani ĩka ũguo. Ngona ngoma ona nĩ rio, na ngona Jesũ ĩka ũguo. Nĩ mĩgũnda maragaya. Gũkũ nĩ taito iracabwo rĩu. No we ndamakaga nĩ ũrĩa mekuga. Arorete mũtharaba-inĩ. Ngai arogiria mĩtĩ ĩno ĩtemwo. Atĩrĩrĩ pastor, ta teng'era verse 13. Nĩgetha rĩu tũthome harĩa wambirie naho, tondũ nyambire gũcoka thutha hanini nĩ ũndũ wa slow runners. Na Sophie wa Bibiana, Ngai akũrathime mũno Mũyahudi. Na ũngeithĩrie mũtumia Mũyahudi. Ndageithĩka Ribari, God bless you. Asante sana my brother. Atĩrĩrĩ, mĩtĩ ĩngĩrekwo ĩgie rĩ, na wana wayo na ũrimũ wayo rĩ, ona we ũthũire, ona we ũthũire ũyũ, ona we ũthũire mũini ũyũ, we ũthũire Annie Lawrence, we ũthũire Ribari, we ũthũire ũũ, we ũthũire ũũ. We ũtigane nake tu rĩ, tondũ wa mbere njugaga ũũ, gũtirĩ mũndũ ũgũthũire ũkũrũmagĩrĩra. Tondũ nĩgetha mũndũ one ciakwa rĩ, no nginya aingĩre Facebook yaku, status ciaku, no nginya akũfollow. Mũndũ ũcio ũngĩona agĩkũfollow ti gũgũthũra agũthũire, nĩ kũigua aiguaga emũhote. Aragia nĩ tondũ nĩ ona aigua nĩ mũtorie rĩu aria. Otherwise korwo nĩ thũ ndangĩkũfollow. Niĩ mũndũ ũrĩa thũire ndingĩmũrũmĩrĩra. Wake, I hate you. Yeah, why kwa nini niingie kwa mitandao zako? Ukimurora utahike. Ukimuthuire biũ. Ũngĩgĩtahĩka nginya studio. Nĩ ũrĩa ũmũthũire. Nĩ ũrĩa ũmũthũire. Koguo ũngĩona ngĩmũrũmĩrĩra, ndũmũthũire. Kĩrĩa wĩkaga no gũtuĩka threatened, ũkona ta thire mũno. Kona reke tũteme mũtĩ ũyũ. Reke nyandĩke kaũndũ kangĩũnũra mũtĩ ũyũ rũhonge. Reke njĩke o kaũndũ. Reke njuge kaũndũ. Reke ndĩmũgũthe. Reke ndĩmwa. But let me tell you, mĩtĩ ĩno nĩ ĩrekwo. Na reke njuge wega, ndĩna andũ ndĩrutĩte nao. Mũndũ ta Pastor Ben, thaa ici tũramwĩta Kĩengei. Korwo mũtĩ ũcio ndwarekirwo ũtemwo, ũmũthĩ nĩ kĩmũtĩ kĩnene kĩandĩkĩte andũ aingĩ. Nĩ kĩmũtĩ kĩnene kĩraruta wĩra. Kĩengei live. Ndĩrona nginya andũ magĩũka interview kũgeria atĩ kũgeria gũthaka. Kamũtĩ kau kone karengirwo kena ikuru. Rĩu nĩ kĩmũtĩ kĩigana atĩa? Ta wĩcirie mũndũ ta Ken wa kũraya. Ta wĩcirie mũndũ ta Martin wa Janet. Andũ very resourceful today. No mũndũ nĩ angĩamanyararire nĩ ũndũ wa kũmona. Nĩkĩo ndĩrenda kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ, tiga kũmaka. Ngwĩrire gũtirĩ sorry. Nĩ wĩyũmie, ũgere kũu gatagatĩ kao, ũrĩa Bishop Mũirũ augaga, we pitia tu katikati yao. Ngai arokũhitha, Ngai ũcio twarathagĩrwo nĩ Bishop mũrata wakwa Pius Mũirũ. Ngai akũgithie ũgere kũu gatagatĩ. Na ndiũĩ nĩkĩ wĩtetete Bishop Mũirũ gũkũ. Mbona hujaita huyo? Ita huyo mzee wetu, huyo mzee wa kazi. Huyo ni baba wa wengi. Ucio nĩ mũtĩ mũnene. Ĩna kĩmũtĩ kĩraihu gĩtungu. Kĩngiuma mbaũ nyingĩ mũno. Kĩngĩerekerwo nĩ thũ. No Ngai akĩhithĩte nginya thaa ici. Kũrĩ ona nyoni. Rĩu kĩkagera katikati yao ũrĩa arathire. Nawe Ngai arokũhitha we ũtũrorete. Yes. Ũhĩtũkĩre kũu thũ-inĩ. Oh. Ũhĩtũkĩre kũu mbara-inĩ. Yes. Ũhĩtũkĩre magerio-inĩ. Yes. Ũhĩtũkĩre COVID-inĩ. Yes. Biacara igwe na ũrũgame. Yes. Eh. Nginya ũgakinya mũthenya ũmwe kwĩrorera wĩra ũrĩa ũrutĩte. Ta tiga ũigue verse 13 andũ arĩa tũraria ũhoro wao tondũ ndirĩ na mahinda maingĩ. Ningĩ ngĩcoka ngĩona cioneki ingĩ ndĩ ũrĩrĩ. Ndĩ ũrĩrĩ ngĩona cioneki ingĩ. Na nĩcio ici. Icio ici. Ngĩona mũrangĩri mũndũ mũtheru. Ngĩona mũrangĩri mũndũ mũtheru. Nake agĩikũrũka oimĩte matu-inĩ. Auma nakũ? Athiĩ gwĩka atĩa Pastor Mũrĩithi? Akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ. Temai mũtĩ ũyũ. Igua. Temai mũtĩ ũyũ. Na mũcure honge ciaguo. Na mũtĩ atĩ mũtĩ ũyũ wagwa rĩ. Menyai mũtige wĩna riri. Ona wĩ thĩ. Nginya wĩ thĩ. Kũrĩa andũ makũrũmagĩrĩra nginya wĩ thĩ. Mũtĩ ũyũ wagwa rĩ, mũtĩ ũyũ temai na wakinya thĩ, mũtikaũtige. Cehai na nĩ maandĩko tũrathoma andũ a Ngai. Mũtĩ ũyũ nĩ ũrũndwo na wĩ thĩ. Kwanja nĩ mũndũ wanĩrĩra mũndũ mũtheru. Ũguo ona ũru no ume na igũrũ. Ona ũru no ume kĩgongona-inĩ. Ona ũru no ume kanitha-inĩ. Ona ũru no ume prayer fellowship. Ona ũru no ume mabishopu-inĩ. Magũteng'erie mũno. Mũno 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 mũno. Na magutindike tu. Ũru no ume handũ hega. Kwanza wacha nikwambie ukweli. Uharibifu huanza mahali pema. Uharibifu huanza mahali pema. Maana mahali pazuri, mahali pabaya hapawezi haribika. Already pameharibika. Kwa hivyo uharibifu huanza pema. No anyita hau. Haya, haya. Mũtĩ ũyũ nĩ ũrũndwo. Na wagwa withiri. Mũcure. Ndũgatiganwo naguo. Nĩ ũcurwo, nĩ ũcurwo. Gĩkũyũ gĩa gwitũ mũrang'a tugaga nĩ ũcehwo. Gĩkũyũ gĩa Kĩambu nĩ ũburwo. Bibilia nĩ ũcurwo. Nĩ ũhororwo. Gĩkũyũ kĩa Nyandarũa nĩ ũhororwo. Ũhororwo biũ ũtigane wĩ kĩndũ gĩtarĩ riri. Thiĩ na mbere wone danger, wone kũraga mũndũ, kũmena mũndũ, gũthũkĩria mũndũ wĩra, kũhaka mũndũ gĩko, gũthondekera mũndũ scandal, kũninĩra mũndũ kanitha, kũninĩra mũndũ biacara. Kai. Ukiandikaga mũirĩtu wa wĩra saruni yaku akeyaka na makastoma akĩoyaga namba akĩoyaga namba nake sponsor no aramũgũrĩra nduraya aikaraga akagũrĩrwo stima kwagĩra na no aroya namba cia customer na agekĩra kĩo mũno no arongoreirie agathama nao one day. Ũkaga ũguo na cabi ũguo cia tata wa haria ũkagambia twin twin ũkaingĩra saruni hatirĩ mũndũ. Tata wa haria. Tata wa haria ũkori wekito na cabi tata wa haria ũkoria eko ciko ũkerwo ai direct opposite. Aigĩte nduka mũkĩra ũyũ. Ĩretwo Madam Monique. Mũrangĩri. Mũrangĩri anĩrĩire. Mũtĩ ũrũndwo na customer ciaku igakũgeithagia. Mũkuhĩ makĩingĩra hacikũ. Ũrĩ okuo ũkarigwo what has happened. Mũtĩ wĩ thĩ na bado wĩ thĩ nĩ arabura ndarĩkĩtie nawe. Kwanja aigire mũkĩra-inĩ. Oh my God. Ngai tondũ ndanagerera gũkũ mwathani ũkokora wĩ thĩ na nĩ ũraburwo hĩndĩ ĩyo wĩ thĩ biũ. Hĩndĩ ndahunjagia gĩtarũ twĩna Elijah Mira kanitha twarĩhaga 3,000 nyũmba yakwa ndarĩhaga 700,000 ya Mira 900 na acirika aitũ mahothaga ciringi 7. Hĩndĩ ĩyo wĩ thĩ biũ tũgĩthiĩ crusade, I mean conference ya Moriseruro. Moriseruro wa evangelism gũkũ KICC. Ngĩgĩikara itĩ ici cia mbere kuma mabishopu harũmagĩra mareverendi mapasta. Rĩu niĩ njikarĩte hau mũhunjia wanjigĩrĩire moko ngegaya roho wake wĩtagwo Orisanjabo. Ayo Orisanjabo mu Nigeria. Mũndũ wĩ maguta maingĩ mũno ma Ngai no rĩu ngwĩciria mũthuri mũkũrũ mũno. Rĩrĩa okire kũhunjia na maguta maingĩ mũno arũgamire akiuga ndĩrenda andũ mangĩrũgama na Moriseruro wa evangelism na 100,000 100,000 hakiumĩra andũ ta 2,000 andũ a 50,000 hakiumĩra. Rĩrĩa hetirwo a 20,000 ngĩona acirika akwa ta 10 meraini-inĩ ngĩmarora ũguo yani na nĩ mahothaga 7 bob na rĩu meraini-inĩ ngiuga Ngai Ngai mwathani ona mwaki no ndo mbere mwaki ngũtha nginya nginya haha nginya ndĩ kwanja marũmĩrĩire ũguo ngona ũcio nĩ nyina ng'ania Kai ũcio nĩ nyina ng'ania rĩu rĩ nĩ ũkarĩra andũ magĩcira nĩ kũrikĩra no ũrarĩra nĩ kuona andũ na magĩcoka kuma gũtwara magakũgeithia ũguo. Mũtungatĩri witũ akumio mũrũ wa Ngai. Hĩndĩ ĩyo kanitha ti mũrĩhe kũrĩa o mathomaga nĩ gũgũkinyanga nginya hĩndĩ ĩyo ĩ thĩ no mũtĩ Ngai nĩ mwega mũtĩ ũyũ no ũtũire. Oh Ngai ũrogocwo. I praise God. Amen. Yeah. I praise God. Mũtĩ ũyũ nĩ ũcurwo. Hĩndĩ ĩyo wĩ thĩ. Rĩu nĩ marĩkirie na kũrũnda. Wĩ thĩ mona bado ta wĩna riri. Tongĩũkĩra. Tongĩũkĩra. Merana pana. Ruta mabuto. Tũthiĩ na mbere pastor. Itithiai mathangũ maguo. Rĩu rĩ, mwarĩkia gũtema honge rĩ, nyitai mahonge mau, hũrithiai thĩ. Nĩ ũru. Mũtigĩrĩre nĩ ciatuĩka mbicĩ, ciĩtagwo mbicĩ kana mbucĩ? Mbucĩ. Mũciĩtaga atĩa kwanyu mwarimũ? Mbucĩ, cituĩke mbicĩ. Njebĩ kwanyu nĩ njebĩ, angĩ mbucĩ, angĩ mbicĩ, angĩ o ũrĩa ciĩtagwo. Nĩcio ciakagia mwaki. Mwaki ũrĩa wakanaga prrrr. Ta imagine mũtĩ uma na nyoni. Rĩu nĩguo ũrotwo mbicĩ na njebe na njibe na mbicĩ o ũrĩa mũciĩtaga kwanyu na mbucĩ na mbucĩ na bucĩ na becĩ. Ta imagine marĩtwo ta 50 mũtĩ uma ũtũũro wa nyoni. Marahũrithia thĩ ũguo. Thiĩ na mbere. Na mũhurunje maciaro maguo. Marĩkia ũguo maciaro maguo hurunjai. Mũtue kĩndũ gĩa tũhũ. Thiĩ na mbere nĩ ũndũ mahinda. Nyamũ nĩ ciehere gĩtina-inĩ kĩaguo. Nyamũ nĩ ciehere iria iragunĩkaga nĩ mũtĩ ũyũ nĩ ciehere gĩtina-inĩ kĩaguo. Nacio nyoni ithame. Na nyoni ithame. Ciume honge-inĩ ciaguo. Ciume honge-inĩ ciaguo. No rĩrĩ. No rĩrĩ. Rekei gĩthukĩ kĩaguo gĩikare thĩ hamwe na mĩri yakĩo. Ũndũ ũrĩa ũngenagia mũno na ũkangenia piũ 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 piũ. Jehova Ngai wa igũrũ he kĩndũ aregire. He kĩndũ atagetĩkĩra. Ona mangĩtema mũtĩ, they may succeed. They may succeed. Nĩ wega nĩ andũ arĩa othe ndĩrona makiuga mũtĩ ndũgũtemwo. But let me tell you something. Rĩmwe no ma succeed gũtema mũtĩ. Rĩmwe no ma succeed kũbura honge. Rĩmwe no ma succeed kũbura nginya mahuti. Ona no ma succeed guota mbĩcĩ. No harĩ ũndũ ũmwe maandĩko marauga atĩ no mũtĩ ũcio rĩ, gĩtina kĩaguo no rĩrĩ, ta thoma na wĩkĩre ũritũ. No rĩrĩ. No rĩrĩ. Rekei gĩthukĩ kĩaguo gĩikare thĩ hamwe na mĩri yakĩo. Iguai haha. Gĩthukĩ kĩa mũtĩ ũyũ mũreke gĩikare thĩ hamwe na mĩri yakĩo. Gĩtakũrĩtwo. Gĩtakũrĩtwo. Ngai nĩ thĩinĩ wa matharaita. Maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, gũtirĩ itharaita ona rĩmwe rĩharĩrĩirio rĩa gũgũkĩrĩra rĩkagacĩra wĩra-inĩ waguo. No haha harĩ itharaita rĩa mbere kuona rĩa succeed. Ithanwa. Rĩrĩ rĩao. Nĩ rĩa succeed gũtema. Kũrũnda. Kũrũnda. No indo-inĩ iria megũkuĩte rĩ, he kĩndũ Ngai agiragia makue. Kĩmwe. Thururu. Thururu. Okay. Tondũ thururu nĩ yakĩ? Thururu kana matoki rĩ? Nĩ kwenjera yenjagĩra. Gĩtira gĩkĩ gĩthukĩ gĩkĩ gĩtigaru. Ĩinainagia foundations. Ĩcĩkaga ihumo. Ĩtharagia mĩthingi yaku. Ĩtharagia mĩthingi ya wĩtĩkio waku. Ĩtharagia kĩrĩa gĩkũmtuĩkaga gĩtũmaga ũtuĩke. I mean what makes you be. Nĩkĩo ĩcĩkaga. Rĩu rĩ, ithanwa matema rĩ, mwathani akauga atĩrĩrĩ, no gĩtugĩ gĩthukĩ gĩtigwo ha. Hau. Hau. Kĩu gĩtikahutio nĩ mũndũ. Ta thiĩ na mbere ũigue orders. Na ũguo nĩguo ndoka kuga rĩu mũndũ ũrarĩ na kĩbiacara karahingirwo nĩ COVID, matatũ ĩrathiaga ĩrarũgama, kaũndũ gaku kahĩngĩcanĩte, kĩrĩgĩrĩro wagĩte, mawĩra ũrũgamĩtio. I came to give you hope. Hallelujah. He mũndũ wetagwo tene Hammurabi the law giver. The law giver. Niĩ na niĩ njĩtagwo JJ the hope giver. Niĩ heanaga kĩrĩgĩrĩro. Nĩguo. The code. Kĩrĩgĩrĩro tu. Njuge atĩrĩrĩ, gĩthukĩ gĩkĩ nĩ gĩikare hau. Na Ngai arauga atĩa ona mĩri yakĩo. Aya marethĩnia na mũtĩ rĩ, nĩ sauri yao. Rĩu nĩ mathimaga ote, nĩ makĩrie nyina hone arthritis. Nĩ mote macakaya-inĩ. Nĩ no ũndũ ũmwe nĩ ũyũ. Gĩthukĩ nĩ gĩtigwo haha. Nĩũĩ nĩkĩ? Tondũ let me tell you something. Na ngũmwĩra ũguo ndĩ mbere ya Ngai. Yes. Rĩrĩa mũndũ e sawa, rĩrĩa mũndũ e igũrũ, rĩrĩa mũndũ e healthy, rĩrĩa mũndũ ena mbia, e nyoni nyingĩ mũno. Rĩu ona andũ arĩa maragwĩta wa thiomo, na ũkore thimũ ciaku ci so busy, nĩ tondũ ũrĩ ũndũ ũhana. You have something. No ũrĩhe mbiru, no wĩtwo mũgeni wa gĩtĩo, no ũingĩre handũ andũ mamenye nĩ ũkire, no ũgemerie mũndũ igongona, wĩna rĩtwa rĩ igũrũ. Rĩrĩa wagũa, nyoni ciũkaga ũguo na iria ingĩaragia. Cigetana. Rĩu ciĩranaga ĩwe ĩngĩ. Kwanja mũtĩ wagwa ciũranagia nĩ wagũthwo. Nĩ wagũthwo we. Irio ciauga ti ngũthĩkĩrwo nĩ tũthiĩ. Kwĩna mũtĩ ũngĩ. Ũngĩkĩrorera TV-inĩ, gũkũ TV ahunjia mahunjagia TV-inĩ, wone acirika aku tana. Nĩkuo mathomaga. Na marĩ akuo na nĩ ũrabatithĩtio ũkohithanio hiki. Ũkona iria nyoni. Ũciroragĩra na maitho maku. Ciarorire ikĩona mũtĩ nĩ wagwa. Rĩngĩ warĩ mũrwaru kana ũkĩhara, kana rĩngĩ ona ithuĩ ahunjia nĩ tũkoragwo twĩ down, ũkaga kũhunjia ta mweri, kana ũgakorwo nĩ worwo nĩ hinya ũkirĩte ki, ũgakora nyoni wĩroragĩra ũkona ai mathomaga kũrĩa rĩu. Ũkona nginya mũndũ wa praise team. Na nĩwe ũrainaga gwaku. Ukona ĩyo nyoni nĩ ĩrathamire ndathiĩ thĩ. Ndacoka thĩ. Na nĩ ciĩranaga nĩ tũthiĩi. Kai. Nĩ tũthiĩ na ikombũka. Na kwanja cia Kenya ciugaga atĩrĩrĩ, mũtĩ ũcio ũragũire. Ona tiga to ũguo, niĩ matumbĩ makwa ndĩrakore tondũ ndarekia gĩtara-inĩ gĩakwa marakwĩrĩire mũtĩ ũcio wagwa. Mathiaga na maũndũ ũrĩa Martin aranjĩkire. Ima. Mũtĩ ũcio ũthiaga ũgĩkũmagwo na wĩ thĩ. Ũyũ ũrĩa aranjĩkire ũramwona. Nona ũyũ. Ona nĩo nĩ ũguo. Nyoni icio ciugaga kwanja nyamũ cia icio ciugaga rĩu tũtirĩ na riũa. Mũtĩ ũcio ndĩrona aranjĩtie kura. Ona mũtĩ ũcio nĩ ũretĩaga mũno. Ona mũndũ wa mũtĩ-inĩ ũcio no mũtĩ ũtu ũrahumbĩraga na thutha ũrahĩa wothe. Thutha wothe ũrakoragwo nja wa kĩru. No mũtĩ tu nĩ mũtĩ ũrathiĩte ũrĩtwo. But let me tell you something. Harĩ ũndũ wa kĩĩrĩgĩrĩro. Maandĩko marauga atĩa pastor? Tondũ rĩu ndagĩka citũ ti nyingĩ tũrathiĩ tunĩte. Nĩguo gĩtũre o hau nyeki-inĩ ĩrĩa nduru. Gĩkĩ nĩ kĩrekwo gĩikare haha gĩtũre nyeki-inĩ. Ĩrĩa nduru ya gĩthaka. Ĩrĩa nduru ya gĩthaka gĩikare hau. Reke nyamũ ithiĩ ikĩnegenaga tondũ nĩcionũhwo. Cina kĩhoto gĩa gũ-complain. Hallelujah. Tondũ nĩcionũhwo nĩ mũtemi wa mũtĩ. Ona nyoni nĩ ciaga ũtũũro. Tondũ mũtĩ ũrĩa irehũmbaga ũrakĩte itara nĩ watemwo. No nĩ harĩ na ũndũ ũngĩ. Atĩ nĩ harĩ na kĩĩrĩgĩrĩro. Reke mũtĩ ũcio ũikare ũitekagĩrwo nĩ kĩĩ? Nĩ ime. Nyeki ĩrĩa nduru ya gĩthaka. Gĩkĩohe na mũrĩnga wa kĩgera. Nĩ ũndũ wa andũ a makara-rĩ, no mecirie gũcokera gĩthu. Gĩthukĩ kĩ makara mega mũno. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa andũ moragia katainaga rĩu, kathire kũ? That is the best time. Gũtirĩ kũndũ ũthiĩte. Aca. Njũkire kũra gũtirĩ kũndũ ũthiĩte. Oh yes. Gĩthukĩ kĩ hau na gĩkohwo. Atĩ nĩkĩohe nginya na mũrĩnga wa kĩgera. Gĩtikaiyo na nĩ wa kĩgera. Na gĩcango. Ona magathĩ matingĩrenga. Ona kurũmba ndĩngĩtua. Ndĩngĩtua. Nĩ mohetwo na mũrĩnga wa gĩcango. Nĩgetha kĩ? Na kĩihũgagio nĩ ime rĩa igũrũ. Arabu gĩitĩkagĩrwo nĩ ime rĩa igũrũ. Rĩa kũ? Rĩa igũrũ. Rĩa igũrũ. Rĩtũmage kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gĩthukĩ gĩtũre. Ona korwo mũtĩ nĩ muotire ngũ. Ona korwo mũtĩ nĩ mwacehire. Ona korwo mũtĩ nĩ mwacinire makara. Gĩthukĩ Ngai nĩ ararega nakĩo. Hallelujah. I came to tell you. No wone maũndũ ta marathinĩkanire. No wone ta ũtangĩũkĩra rĩngĩ. No wone ministry ta yathirire. No wone ta waconorirwo nĩ mũndũ wehokete. No wone ta arĩa magũtambũrĩte matagũtambũrĩte. Gĩtĩo gĩaku no gũkorwo nĩ gĩathirire. You are no longer honored. I came to say, I came to tell you. Twĩre. Gĩthukĩ Ngai ndarĩ areka gĩkũrwo. Thĩna ũrĩa mũnene gũkũ thĩ no gũkua. Gũkua tu. Tondũ mũndũ mũkuũ hatirĩ ũndũ tũngĩka. Mũndũ mũkuũ kĩheo kĩrĩa kĩrĩa kũheo no mathiko. Na tĩri ũcokangio narua. Mathikwo tu tondũ ũguo noguo agĩrĩire. No mũndũ wĩ muoyo ona ũikũrũkĩte thĩ, ona warĩ ngumo ĩgĩthira, warĩ mbeca igĩthira, warĩ kanitha ũgĩthira, warĩ rĩtwa rĩgĩthira, harĩ ũndũ ũmwe ngũkwĩra. Mĩaka mũgwanja he Nebukadineza. Tũthomere hau, tũthomere. Gĩthukĩ kĩu gĩgwĩkwo atĩa? Nĩ arĩanagĩre na nyamũ cia gĩthaka. Nĩ arĩanagĩre na nyamũ. Nayo ngoro yake ĩgarũrũke atige gũcoka kũgĩa na meciria ta ma mũndũ. Ona kinyie hau ndũgathomere rĩngĩ thia Ayubu. Atĩrĩrĩ, ta thikĩrĩria haha, Ngai njĩra nyingĩ mũno. Kawĩra gaku kangĩharagana rĩ, na mũnjigue haha tu. Tũthikĩrĩria mũno. Na kaũndũ karĩa ũrekaga kaharagane na mũnjigue rĩ, Ngai akũheaga meciria matarĩ ma mũndũ, ũ avoid depression. Okay. To nyamũ irĩ depression. Nyamũ ndĩrĩ. Nyamũ ndĩrĩ yekĩra thuruarĩ, ndĩrĩ yaramwo njuĩrĩ. Aca, ndĩrĩ yahakwo maguta, ndĩrĩ yarengwo ndwara. Ndĩrĩ emotions. Gũtirĩ nyamũ ĩrĩ yathi pedicure. Ndĩrĩ emotions. Ndĩrĩ wendo. Ndĩrĩ heartbreak. Nĩ arandigire. Nyamũ ndĩrĩ maũndũ macio. Nyamũ na ndiũĩ ithe wa twana twayo. Ndiũĩ. Ona nyamũ ĩngĩ ndume ndiũĩ yaciarire kũ, ndiũĩ. Gũtirĩ ya ndigwa. Gũtirĩ nyamũ ya ndigwa. Ona ũngĩnyita mbũri ĩmwe thĩnjwo, ũgĩthĩnja harĩa ici ingĩ igĩkũroraga ũũ, igĩcokagia Itirĩ na rũu. Irorete ĩrĩa ĩkĩritũra. Ngai. Rĩngĩ Ngai amenyire atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ Nebukadineza, tondũ ũhoro ũyũ ũrarirwo wa Nebukadineza. Ndamũruta ũthamaki-inĩ mĩaka mũgwanja, angĩikara ta mũndũ nĩ egũkua. Kũmũtunya ũthamaki e mũndũ, nĩ ekũnyitwo nĩ stress. Mũndũ nĩ ekũgũrũka, nĩ ekũnyua bangi, nĩ ekwĩyũraga. Ũguo nginya hakiri ngũmwe cia nyamũ. Nebukadineza hatirĩ handũ acabire, tondũ ndamenyaga. Okay, healthy. Thĩna ũcio warĩ wa nyoni, nĩcio ciaugaga ũrĩa ethĩ rĩu mũndũ. Ũrĩa nĩ mũrona nyamũ ĩyo ĩrarĩa nyeki, arĩ mũndũ. Ũcio no warĩ president. Kwenda toigiaga andũ. Thĩna waku ũmwe ũrĩa Ngai ndangĩreka ũkũgie. Ona ũrĩkũ no ũkegarũra. Akwehereirie meciria mau arĩa makũĩ na arĩa me concerned Matikahurũka. nĩo megũthĩnĩka nginya kuonanĩrĩria. Nginya kũhũragwo mbica na nyamũ ĩyo ũguo makiugaga ũyũ. Ũyũ nĩwe wainĩte rwĩmbo rũna. Ũyũ nĩwe warĩ ngari iria ciĩtagwo na. Ũyũ nĩwe mwene nyũmba ĩyo. Ũyũ nyina. Nyina arĩ mwarimũ witũ. Aya marĩ anini kwao matiahutĩkaga. Yes, let them do so. Well, that should not bother you. Ngai aheire Nebukadineza meciria ta ma nyamũ nĩgetha ndakamenya iria irario. Ndakamenya ngathĩti iroiga atĩa. Na menye headline ya ngathĩti mũthenya ũngĩ yaugaga atĩa. Ageuka kwa njia ya Gĩthwaĩri. Ageuka kuwa mnyama. Rais. Hau mbere rais. Tutiru mũtiru rais. Ikarĩkio rais. Igathira thaa igĩrĩ. Ikarĩkia. Ikarĩkĩria hau. Thaa igĩrĩ gũtirĩ ngathĩti. Thaa igĩrĩ gũtirĩ ngathĩti. Nĩ kũgũrũ. Nĩ kũpiki. Nĩ ohire nyama. No we-rĩ. We mwene ndarame. Ona ndathomire. Ngai aramũhe thayũ ta ũcio. Oh yes. Ona akorwo ndekũmũtua ta nyamũ nĩgetha mũkorwo mũrĩ andũ rĩ, aramũhe ũhoreri. Ũrĩa ũkoragwo na ng'ombe. Ĩĩ, ũrĩa ũkoragwo na mbũri. Ĩĩ, ona ĩmwe yaguthũkĩra nĩ kũrĩo ĩrarĩo. Nginya gĩcuria harĩa mbũri ici ingĩ irarora ũguo. No gũtanu. No gũcokia ithagumia. Ona ndĩ na stress. Ona ndiũĩ kana nĩwe. Kahinga kawĩra gaku gĩkomba. No kona kangĩ gakĩhingwo gĩko gĩa ũgutu. Ngai akũhete kĩũnjũ. Ĩĩ, ĩĩ, ũkona mũndũ arainũka matatũ-inĩ akĩinagĩra nĩ wĩra abutwo. Ĩĩ, Ngai amũhete kĩmeciria ta kĩa mbũri, ta kĩa ng'ombe gĩthayũ. Na reke ngwĩre neema ĩyo niĩ. No nyende Ngai anjitĩrĩrie neema ya ng'ombe. Kana ya mbũri. Atĩ tũirio nĩ nyeki tu. Ona Na ndĩrĩ irio mĩthemba ĩrĩ. Ĩĩ. No we wĩna irio mĩthemba ta ĩtano. Mara ũmũthĩ ũrenda pilau, rũciũ karanga, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ dry, tumbukiza, choma, hĩndĩ ĩngĩ ningĩ atĩ matũngũrũ. Matũngũrũ matheri, hĩndĩ ĩngĩ atĩ iria, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũkauga rĩikĩrio tu tũmacani na nĩguo hinya rĩrĩ. Ng'ombe nĩ nyeki tu na nĩ ya kiro 400. Na nĩ nyeki tu na ndĩrĩ yarĩa nyeki choma, nyeki boiro, ndĩrĩ yarĩa nyeki tumbukiza, ndĩrĩ yauga yongererwo kĩndũ. No nĩ ũndũ wa wega tu ndirĩ na ũru na mũndũ. Kĩnema kĩu ĩkaigana ũũ. Haya. Haya, ndũkĩreke ndepirwe. Thank you. Wandara ũraiga atĩrĩrĩ, ta makama ũguo Bishop ũroiga nĩguo ndekirwo. Serikwa Roach, mũndũ ndandĩkĩte akĩnjia akĩiga nduka yake mbere yakwa. Customers cianjĩraga nĩ tũkinyire nduka-inĩ. No kumbe nĩ nduka ya mwandĩke, mwandĩkwo wake. Hey! Mũndũ ũrĩa andĩkĩte. Akĩũmbũka na nyoni. Ona matiga mũtĩ thĩ. Of course. Nyoni no nginya ikombũka mũtĩ wakwa. Rĩu rĩ. Gĩthukĩ gĩthĩ. Gĩthukĩ gĩthĩ. Thank you very much. Asante sana. Rĩu rĩ hena mũthuri wĩtagwo Waraho. Waraho. Nĩ alonda wa kanitha gwitũ aranjĩra we anajinagwo. Waraho. Nĩ ndamuona. Akauga onake kuo. Wow. Akibishop wakwa gwĩtwo wa ng'ombe akauga nĩ arorete mĩtambo. Wow. Rĩu rĩ chairman witũ gwĩtwo Maigua ekũrĩa Naikuru akauga thank you Bishop for such a great encouragement. Thank you mũno. Reke nyambe nyingĩre tondũ ndĩrona nginya Pastor Kahonoki na Mejos me mĩtambo-inĩ na DTO wa borithi kũrĩa Mombasa. Ũgwĩtwo Maina. Njuge atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ. Twĩre. Nĩ ũranjigua mũthuri ũyũ? Thikĩrĩirie mũno, thikĩrĩirie mũno niĩ. Martin wa Janet. Na inyuothe mĩtĩ ĩ thĩ rĩ, ĩmĩrenge na ĩkaunwo mbaũ na ĩngĩ ĩgacinwo. Horera. Gĩthukĩ matihutĩtie. Na nĩ kĩraitĩkĩrwo nĩ ime rĩa matu-inĩ. Yes. Na Ngai nĩ ekũgiria ũmenye during that time. Ngai aronyitĩrĩra roho waku ũrĩa anyitĩrĩrwo Nebukadineza. Oh yes. Ndamenyire njaga. Ndamenyire ngumo nĩ thiru. Ndamenyire ndarathoithĩrwo hĩndĩ ĩngĩ. No mũthenya nĩ wakinyire owe thigari ikĩhũra I salute. Nĩ ũĩ I salute Martin? Ĩni kũmĩhũra. Nĩ thigari ĩrĩa ĩhũragwo na mwena ũguo. Magatiga ritho tu rĩrorete. Ona maikaire ũguo othe ũguo. Na kĩongo gĩkaina manini. Ũguo. Mũndũ ũrarĩaga nyeki no acokire agĩkwo atĩa? Ũguo. Akĩhũrwo thurutia ya rwere. Oh my. Ta gũthũka thĩinĩ wa Ayubu tondũ tũtirĩ na mahinda Martin, mahinda maya nĩ makunderire. Na nĩ mega. Nĩ makunderire. Mena ũhoro mwega. No makundare na ũguo ũhoro ũrĩa wĩho. Ayubu yauga atĩa? Job chapter 14 verse 7. Amu mũtĩ rĩ. Amu mũtĩ rĩ. Nĩ wĩrĩgagĩrĩrwo atĩ watemwo nĩ ũgacoka gũthundũra. Ũguo rĩ atemi a mĩtĩ thikĩrĩriai wega. Mere. Hatirĩ wĩra mũrutaga. Okay. You just waste yourself. Nĩ mathanwa mũthũkagia. Onakorwo nĩ mũtũteagĩra ihinda hanini. Matukũ marĩa mũtĩ wĩ thĩ, marĩa atĩ Ngai ndakareka gĩthukĩ gĩkũrwo. Oh God. Ngai ndakareka gĩthukĩ gĩkũrwo. Na tiga gũtinda ũkĩmaka. Nĩ kũrĩ Ngai, kũrĩ andũ mangĩciria nĩ wathira no ndũthirĩte. Ĩndĩ kana ũrathoma ibuku rĩa Samueli wa mbere 18. Daudi eranĩre mwarĩ. Na thĩ ĩno ĩna andũ aritũ mũno. Andũ matakaiga ithanwa thĩ. Auge atĩ mũndũ ũrĩa ũkoraga Goliathũ, mũirĩtu wakwa nĩ ngamũne. Free na ndaracie. Saũlũ akĩrĩra Daudi. Akĩranĩra basi akĩranĩra mwari Daudi akĩũragana no oraga Goliathu handũ hanyite mũirĩtu aneane o rĩmwe rĩ ta imagine akĩritũhia akiuga ndĩrenda ndeherwo ikonde 100 nĩcio rũracio na nĩ ugĩte gũtira racio rĩu nĩ aritũha tondũ kũrĩa andũ matagakwĩra thengiũ na ngũrire thĩna gũtirĩ pore Saũlũ ndendaga kũmenya kana Daudi nĩ angĩrahanyirwo nĩ Goliathu na gĩoko tu kũhanywo ũguo nĩ athira nĩ athira ũrĩa Goliathu aiganaga Daudi ndenda kũmenya kana nĩ angĩrahihinyirwo ritho ũguo rĩtũrĩke ndenda kũmenya mathĩna marĩa ũgereire ũgĩkinya haha kuonera haha atũire gĩthaka arĩitha ndenda kũmenya aramwĩra na nĩwe waugĩte ũrĩa ũkoraga Goliathu akoya mũirĩtu wakwa free Sure. na gwakinya ndagĩka ya kuoya rĩ etia ikonde na ikonde nĩ nyama ya gĩrima ya mũndũrũme gĩthũngũ kĩmĩtaga foreskin ũguo nĩ wa mbere Daudi aruithie arũme ihĩĩ 100 nyama icio ngani arehe na andũ angĩ nĩtagũrũki ndiũĩ kana nĩ arĩe kana endaga eke atĩa nacio na andũ aya nĩo twĩ nao rĩu they will frustrate you for nothing mekũrutithia wĩra wa gĩko ona cirika acio hunjagĩrio tuage nĩ andũ a bata nĩ megũkũnganithia ikonde na gũtirĩ ona ũkarigwo nĩ ciake ona Bibilia ndĩtwĩrĩte ekire atĩa nacio kana nĩ kũmithia onage kana athondekire mĩgathĩ na no nĩ auga mwana ndingĩnea no ũguo mũthuri thai mũthuri thai mwana ndingĩmũneana mwana ndũgũ ndĩkuma mwana ũgwĩka ũguo we ikonde 100 rĩmwe kũne mwana Daudi akiumagara maandĩko maugaga atĩrĩrĩ akĩoya andũ ake a mbara no agĩcoka athire gĩkora Afilisti 200 akĩũraga akĩruithia areheire Saũlũ ikonde 200 na Biblia ĩkoiga wega mũno atĩ na magĩcitara akĩneagwo igĩkinya 200 ona ũkarigwo mũthuri ta ũcio mũthamaki ikonde areka atĩa nacio no areheirwo 200 merĩ rĩu nĩ arĩe one thing nĩoĩ Daudi ti mũruithia koguo ndaexpectaga irua-inĩ rĩu hakorwo thayũ nĩ nginya mambe moragwo tondũ we nĩ kũrĩa Ngai nĩ hau korwo nĩ mũruithia angĩarutire wega no rĩu ũyũ ti mũruithia ti surgeon ũguo nĩ ngero athugundĩra Daudi ageke na haha nĩho nginya mũtumia ũrĩa wĩnake nyũmba sure arakũhe macondition nake aretio ikonde nĩgetha ũrĩe gũkũ ikonde 100 na nĩ mũtumia waku ndehe ikonde 100 mwendana na mũndũ ikonde 100 ayayay kwendana tu ũguo ndiripie hau mathĩna makwa mothe nĩ waigĩrĩrwo mothe mamangu ni msik brathangu ameshikwa landlord ni mnoma ikonde arenda iga arĩa manyuaga njohi thayũ wara nyũmba agathiĩ kĩrabu atethe thayũ agekĩrĩrwo mũcere agokĩra rũciũ thaa 8 ikonde 100 kũrĩa gũthiĩte gwetha thayũ ainũka na mbia ciĩrwo nyũmba aikara kĩrabu aborwo rĩu no wĩĩtĩkirie rĩu we Ngai akũhe ndabu Ngai nake aromũiguĩra tha inyuĩ atindi inyuĩ hatike biũ amũnengere ndabu ya kĩrĩa kĩrĩ oh my god megwetereire 100 ũinũke na maya tondũ nĩ kũrĩ kĩrĩgĩrĩro atĩ ona marũnda mũtĩ no gwethiri ona magũtue inadequate na magũtue inferior na magũtue unprofessional inexperienced harĩ ũndũ wĩho harĩ ũndũ wĩho atĩ gĩthukĩ kĩrĩ o thĩ na nĩ kĩratatĩrwo nĩ imere igũrũ ta thoma pastor hau ũrĩkie narua ũige Bible yothe ĩma na atĩ mathethũka maguo matingĩaga Biblia ĩno yugaga mathethũka no gwitũ Gĩkũyũ gwitũ tugaga mahethũka kũhethũka mahethũka maguo matingĩaga ona mũri waguo wakũrĩra thĩ atĩ na mũri waguo wakũrĩra thĩ na gĩthukĩ kĩaguo gĩatumbũkĩra na tĩri-inĩ gĩthukĩ kĩaguo tondũ kĩrĩ tĩri gĩatumbũkĩra kũu tĩri-inĩ tondũ wa mũrukĩ wa maĩ-rĩ tondũ wa mũrukĩ wa maĩ-rĩ nĩ ũgathethũka nĩ ũgathethũka na ũmerie honge o ta mũtĩ wa mũmerano Thank you pastor, God bless you. Amen. Atĩ mũtĩ ũyũ Biblia kwanja ĩngenagia haha ĩ ndĩrauga wagĩa na maĩ ndĩrauga wathererwo nĩ maĩ ona ndĩrauga waurĩrwo ĩrauga atĩrĩrĩ mũri waguo waigua mũrukĩ wa maĩ ona kana meka yore bata nĩ mũri waguo wĩke kana gĩthũrai ona kana wĩ gĩthũrai mũri wĩke ũguo mũri maigue mũnungo ũyũ wĩke ũguo tu ũguo mũrukĩ maya kana me gĩthũngũri harĩa maĩ magakora waigua tu ũguo atĩ ũgacomoka rĩngĩ tarĩ mũtĩ wa mũmera Hallelujah. ũcokie honge Hallelujah. ũcokie mathangũ Hallelujah. nyoni iria ciathiĩte Yes. no igacoka Yeah. tondũ Nebukadineza no kauma gĩthaka nĩ kũrĩ na mwĩhoko Thutha wa mũtĩ ũtemwo ĩ Ngai einya gĩthukĩ nĩ gĩthundũku. Nĩ gĩthundũku nĩguo ngoma conorithio. Mũbango wa Caitani. Warĩa temate watemwo ĩ. Na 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 tuĩke ahoi. Tũmũinamagĩrĩre tarĩ Ngai nĩguo tũrĩe ĩ. Na tũkĩrĩa tũrĩage twĩhũgĩte. Nĩ kũrĩ na mwĩhoko thutha wa mũtĩ gũtemwo ĩ. Ngai einya gĩthukĩ nĩ gĩthundũku. Nĩ gĩthundũku nĩguo ngoma conorithio. Atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na mwĩhoko. Thutha. Na kĩrĩa kĩũru no gũkua. Sure. Kana gũtuĩka mũndũ wa wana ũciji waste. Atĩ rĩu ũtinde gũkũ ũkĩnji waste ona kaũndũ kanini wona tũbeca tũnini. Ona angĩ reke ngwĩre ona angĩ nĩo metemekaga. Ona mĩtĩ ĩngĩ ti gũtemwo nĩyo yetemire. Taya meyũragaga, taya maroraga ciana ũgakira ũguo ũkeyagĩra bata. Tiga kwĩũnũha. Tiga gũkena ũgĩcereburetwo nĩ rika tũraninire njohi thate hwaĩ. Nĩ tũtireciragia nĩ kũnina njohi ĩyo. Ũkamaka atĩ ha he mũhiki ũrarĩ hau tũroragia aranie kũ. Tondũ araremirie andũ othe tũrauga Ngai Martin angĩrokire. Kanani Lawrence. Ĩĩ. Moke moke na Karangũ wa Mũraya. Ĩĩ, ko Karangũ ararĩ hau. Ai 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 aige wonderful. Ũgocwo na maũndũ morimũ. Ũgocwo tu nĩ njohi ũraninire. Na ũrĩa ũracenjanirie hiki. Na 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 ũrĩa ona mũtumia aku ona ndũnanina wiki. Let me tell you. Twĩre. Kwĩ mũthenya ũgacelebrate nĩ naci nĩ kũnina irigũ. Irigũ ũguo. Wĩ gĩtanda irigũ. Warĩ nina ahũre rũhĩ. Thank you. Ngai. Boy, Oh my. Ĩ, tamenya na makerana hau. Ngai. Tamenya ndagĩtarĩ mũnene oka. Imagine ta mũgwanja nĩ aninire irigũ. Irigũ. Oh, well done. Well done. Irigũ. Wĩmenyerere mũno. No rĩu wĩna icoka. Ũciji waste time nĩ ĩroka. Wameria tu ũguo wameria ciana ikahũra hĩguka. Cũcũ. Wameria. Ũguo. Ngai. Nĩ irigũ. Bishop. Ũgũka rĩ rĩngĩ. Ũhoro ũtanagĩthira. Ndirĩ hĩndĩ itangĩũka. Ĩ. No ngwenda gũkorwo Martin. Twĩre. Itanoka. Ĩ. Gĩthukĩ nĩ gĩgũthundũka. Na Bishop Manase aiga atĩrĩ hau ha ikonde. Ĩ. Nĩ ha mwaka. Yes, nĩ ũkũrutithio wĩra wa ũrimũ. Ona Bible ndĩrauga ikonde ciathire kũ. Ona thaa ici gũtirĩ mũndũ ũĩ. Na andũ arĩa matũrigicĩirie, including myself, nĩ andũ a gũkũrutithia. Martin Kamande. Mena mathanwa Martin Kamande araiga atĩ ikonde 100. 100. Ona harĩa hothe ũrĩ gũtirĩ mũndũ ũtetereire ikonde 100. Mena ithanwa ũguo. Mũtĩ ũyũ ũrendwo ũtemwo. Oh my. No Ngai nĩekũmagiria. Amen. Gũkũra gĩthukĩ. Wow. Na rĩo ime rĩa matu-inĩ Rĩihũgagie. rĩtũre rĩgĩtatagĩra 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 nakĩo kĩigua mũrukĩ wa maĩ. No Hey! let me tell you something. Twĩre. Ngiuma mwĩ muto gũtirĩ mũndũ woĩ nĩ ngahunjia rĩngĩ. Gũtirĩ mũndũ woĩ nĩ ngarũgama. Gũtirĩ ona nginya niĩ God. mwene. Nĩ ndakinyire handũ ngĩũria Ngai wenda kũmenya ũrĩa ũrĩa Elijah ngĩũria Ngai nĩ kũrĩ we biũ nĩ existaga. He ibuku rĩandĩkĩtwo nĩ mũndũ ũmwe riugaga when God does not make sense. James Ndiĩ kana Dobson. etagwo Benson. James Dobson. Oh, haugaga kwĩ hĩndĩ God Ngai makes no ũngĩona sense. ta tara make sense. But let me tell you, Ngai nĩ atwaranaga na mũndũ wothe ũmenyaga itarĩ ndakinya kũrĩa ndathiaga gĩthukĩ kĩrĩ o tĩri-inĩ. Kĩrĩ o harĩa. Korwo kwa ndirĩ. Martin, Twĩre. ndikwenda gũthiĩ handũ hangĩ Ĩma. tondũ ndaingĩra haha nĩ ngũgũcerithĩria. Cio nĩ ciathirire kĩrona nĩ ciathira. No ndauga gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kĩ. Kũmenya. Itanehera haha njigetha njĩtĩkĩri Pastor Mũrĩithi ahoe rĩ. Ehe. Ta nyita maiki yaku wega tuge atĩrĩrĩ. Ĩ. Ũndũ ũmwe tu mwega mũno Twĩre. wekirwo nĩ Daudi nĩ Jakubu. Ngai nĩ amuonirie mũrango wa igũrũ ateng'eretio nĩ Esau. Sure. Esau amũteng'eretie amũninĩre rũhiũ akĩũra kwao. Harĩa akomire nĩ harĩa araika mekagĩra gym. Koguo we wĩ frustration-inĩ, tiga kwĩyũraga, tiga kũũragana, tiga kwenda gũthiĩ njera, tiga kũ give up. Gĩthukĩ no gĩgũthundũka. Amen. Mũrĩithi nĩ onirio. Yandamuaendio akiumbũrania oka enyia ciarwa ringenya mwathe twamĩoe mũrũ wa Isaka etagwo Jakubu arathimwo nĩoimire mũciĩ agĩthiĩ rũgendo ũgĩtuka yakĩra njĩra akoma nĩonirio ngathĩ nĩ Jehova agĩturumithĩtio thĩ ine atonya matu-inĩ rũgamĩtio ayamĩnyitĩte. Nĩ twakena mũno Dr. Bishop JJ na andũ nĩ macokia ngatho mũno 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 Message ciaingĩha kũingĩha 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 na ndiũĩ ona ndingĩhota gũthoma na ndingĩhota kuga ĩrĩa itegũthoma tondũ nĩ makena mũno. Ndũkĩmwore wonekagĩra kũ our bishop? Well, yeah. Thaa ici ndũngĩhota kuga wonekaga. No wega ĩ ũkĩmatarĩria kanitha tũrĩkie. Ndingĩhota kuga nyonekaga kũ for now. Yes. No twacoka rĩ na Ngai atũteithia kĩng'ũki gĩkĩ kĩehere na gĩtigakũre ithukĩ rĩ kĩo kĩahota gũceha mĩtĩ gĩcehe tu nĩkĩtũhũrĩre biacara na maũndũ na ithukĩ itigathiĩ kũndũ. Twacoka tũkoragwo Priesthood Fellowship Church nĩkuo ndungataga nĩ bishop wa kanitha ũcio na tũkoragwo harĩa Kahawa West. Nĩ tũkĩrĩ makanitha maingĩ Thika, Keno, Murang'a na kũrĩa kũngĩ nginya Hururu na Nyuki na atungatĩri acio othe nĩngũmonaga mĩtambo-inĩ nĩngũmacokeria ngatho nĩ kũrũgama na ithuĩ. Kahawa West roundabout-inĩ ya Farmers Choice opposite nĩho kanitha wa Priesthood Fellowship ũkoragwo na namba itũ ya thimũ nĩ 0700 65 95 54. Ĩyo nĩ namba yakwa ya thimũ 0700 65 95 54. Ũngĩnyandĩkĩra message ndũkahũre tondũ mũrĩ aingĩ mũno na mwahũra mũrĩ inyuothe mwahota kũnjĩtia ikonde 100. Wega nĩ kũnyandĩkĩra message ndathoma no ngũgwĩta. He mũndũ wanjĩra nĩ wateng'era mũno namba-inĩ ĩyo. Ngwĩciria arenda gũikio na tũmaĩ. Hau ha tũmaĩ. Ta rĩu reke ngwĩre ona andũ arĩa othe manjĩra tunakupenda tunakupenda kwa mũndũ no acoke o hau. Yes. Rĩu no unaona na nĩ kanitha itirahingũrwo. Rĩu no ikiuga mũhothi nĩ ngũruta. Mĩheane kahora. Kweli Martin yanageria kayo. Ndakwenda ndakwanĩria baba. Uga namba kahora. Namba yakwa nĩ 0700 65 95 54. 0700 65 95 54. God bless you. Tutapatana hapa tena. Asante. Thank you. No ikirie bishop tũmaĩ aigue wega nĩgetha ona ndamwĩta hĩndĩ wĩngĩ agagĩũka haha agakĩmenya andũ aya nĩ mamwendete tondũ nĩ mũkĩũi rĩu kanitha itirahingũrwo na mũndũ ũyũ tũngĩmũrathima tũmaĩ. Aya sawa sawa. Reverend Kamande onawe wakiuga Reverend Dani wa Marimu no ũguo akiuga ngwĩciria Pastor Mũrĩithi karibu sana twakena Ngai akũrathime nĩ wĩra mwega waruta gũthoma Bibilia tũkenaga rĩrĩa warehe bishop ndũkage wika na tũkaigua wega. Ndũkĩhoe no kiuge o kiugo kĩmwe. Ndakera muno Martin. Yes. Na ndakera muno ndu wa kambuni ino ya Kameme na ngakena makĩria nĩ ũndũ wa mwĩroreri wakwa nĩ gũtũhe kanya gũtungata Ngai hamwe na inyuĩ. Thengiũ mũno kũrĩ my bishop nĩ kũhe kanya gũtungata hamwe nawe the platform Ngai akũheire. Nĩ thengiũ na Ngai arotũma wĩtĩkĩrĩke nĩ gũtũma ũihũgie ngoro yakwa na ngoro cia andũ aingĩ that I'm now a pastor. Nĩ ngwenda kũgeithia my wife Christine Mũrĩithi ekũu mũciĩ. Nĩ ngwenda kũgeithia my parents ithe na nyina wa Mũrĩithi, my sister Anis na Grace. Nĩ ngwenda kũgeithia kanitha wa Priesthood na arĩa othe manjũĩ. May God bless you na Ngai amwĩke wega. Nĩ tũgacemania rĩngĩ oro haha twĩke maũndũ manene gĩtugĩ wona gĩtikaka kũrũgama. Reke itũhoe. Twagatha rĩtwa rĩaku Ngai mwene hinya wothe mathaa-inĩ ma ũmũthĩ matahithĩkĩte maitho-inĩ maku. Nĩ wega na gũtũhe kanya ga kwaranĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ na gũtũma tũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa ma na gĩa ti-itherũ atĩ gĩtugĩ gĩkĩ kana gĩthukĩ gĩkĩ nĩ gĩkahanda rita rĩa kerĩ ta mũtĩ wa mũmerano. Tũteithie na maroho maitũ kũmenya na gũtaũkwo atĩ nyororo ĩno yohete gĩthukĩ gĩkĩ ndĩohete gĩthukĩ gĩtũre kĩ ngombo. Ti macegera ma ũkombo, nĩ macegera ma kũhithwo, nĩ macegera ma preservation. Ũcio ũraigua ohetwo nĩ maũndũ mũteithie kũmenya atĩ kwĩna kĩĩrĩgĩrĩro na Ngai atũigĩte ti kuge. Hitha nyũmba ĩno ya Kameme mũthamaki wa tha nĩgetha ĩihũgagie ngoro cia andũ tondũ nĩ kũrĩ maroho ma andũ mehanda bũrũri-inĩ wa Kenya na thĩ cia kũraya. Ona ithuĩ twĩ ta bũrũri mũthamaki mũthĩnjĩri mũnene menyerera andũ othe, menyerera athamaki a bũrũri, mahe thayũ na kũiguana. Reke ithe wa kĩrĩkanĩro arĩa othe mombũkĩte magathiĩ mateithie gũcokanĩrĩra nĩ tondũ mũtĩ ũyũ wona wehanda nĩ ũkaguna ngiri na ngiri. Twĩhitha moko-inĩ maku ũtukũ wa ũmũthĩ angĩkorwo he mũndũ ũkinyĩte mũico wake ithe witũ wa matu-inĩ mũteithie kũmenya hena kĩĩrĩgĩrĩro, mũteithie kwĩhanda rita rĩa kerĩ na ndũkareke acio matemaga mĩtĩ makaumunya kuma tĩri-inĩ. Tũhithe no tũtũrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tũrie mĩciĩ itũ nina njũragano, tũthengerie content ĩno mũthamaki ya gĩcaitani ya gũtũma andũ moraganage nĩgetha matrendi. Reke tũtrendi na maũndũ mega, tũhe content ya kũmba mũndũ na ũrĩa ũngĩ, kũhanda na gũtiranĩrĩra ona kũmanĩria maroho. Tũngĩgacemania rĩngĩ haha tũgagũtira tũgwĩke wega, tũkiumagara tũmenyerere tũhe tha cia njĩra-inĩ na acio maratwĩrorera mahau mahurũkĩte matũthikĩrĩirie mahe kĩoneki na ũmatungate nĩgetha rũciũ mwĩrĩ wa Kristo ũkehanda na twacemania rĩngĩ ngumo na ũgoci-inĩ ciaku rĩu na magana-inĩ ma mĩaka na nĩ kwenda-inĩ gwaku Ngai na kwa Jesu na kwa Mungu mũtheru twahoya. Amen. Amen. Asante sana. Thank you Johnson, my director, producer wakwa Jose, asante sana inyuothe muma hau ũguo nĩgetha wĩra ũkinyanĩre. Mr. Karaja John Wĩra waku mwega, timu yakwa yothe mwakinyanĩria ũhoro ũyũ wakorwo hana ũguo. Thank you, thank you, thank you. Na inyuothe mwakorwo hamwe na niĩ nginya ithaa rĩrĩ rĩa thaa 7, Ngai witũ aromũrathima na mwĩke maũndũ mega. Rĩu tũkonana mũthenya wa Friday na tuonane Sunday ĩno yũkĩte, tũgakorwo oro haha, no Friday tũgakorwo kũrĩa Kasarani, na nĩtugire mũtikanoke kũu mũgagĩtwĩrorera live. Tũgakorwo na mahoya manene mũno na Apostle Sia wa Njenga na Bishop Michael Wanderi wa CFF kuma kĩrĩa Kiambu, na tũgakorwo twĩ live hamwe na timu ĩno na ũgagĩtwĩrorera. Nĩ njũĩ nĩ ũkarathimwo. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro mũtheru ĩroikara na inyuĩ rĩu tene na tene. Amen. Arata tigwo ina wega, Ngai enda no tũkonana. Ĩ arata tigwo ina wega, Ngai enda no tũkonana. Ĩ Ngai enda no tũkonana.